umejawa na rehema, umejawa na rehema, umejawa na rehema Mfalme. Thiĩ na mbere na gũtumũra kanua gaku, thiĩ na mbere na kwambararia thauti, ambararia moko maku na igũrũ, mwambararĩrie Ngai witũ thauti, raha mawĩko make, mwĩre aihũrĩrĩirwo nĩ tha, aihũrĩrĩirwo nĩ ũtugi Ngai ũyũ. Nĩkĩo twĩ muoyo, nĩkĩo tũrarũgama haha kĩgongona-inĩ gĩake, nĩkĩo we ũrũgamĩte kũu gwaku nyũmba, nĩkĩo ũratwarithia ngari ĩyo ũratwarithia, nĩkĩo ũikaire thĩ hau ũikaire, nĩkĩo wonire mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai witũ aihũrĩrĩirwo nĩ ũtugi, Ngai witũ aihũrĩrĩirwo nĩ tha nyingĩ, Ngai witũ aihũrĩrĩirwo nĩ wega mũingĩ. Kĩmwĩre we wĩ mwega Ngai, atĩ ona ũgĩturagwo nĩ hau haragũtura, no ũrahota kũhihia, no ũrahota kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ nĩ mũgai. Jiashirie kwake Bwana, jiashirie kwake Mwokozi. Nĩ ihinda rĩaku ũthathaiye Ngai, nĩ ihinda ũthathaiye Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ ihinda wambararie thauti yaku kwĩ Ngai, ũmwĩre Ngai wakwa ũihũirwo nĩ riri, ũihũirwo nĩ tha, ũihũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ hinya waku na ũtugi waku. I thank you, I thank you. Mwambie asanti, mwambie asanti, mwambie asanti, mwambie asanti Baba yetu, mwambie asanti Mfalme. Mwambie thank you. Mimi ninakuabudu, Umejawa na rehema mbele zako ninainama. Nakuinamia Mungu wangu. Mimi ninakuabudu, Nakuinamia Mfalme. Nakuinamia mwenye enzi. ninainua
wako, mfalme wa ajabu, mbele ya hekalu yako asubuhi ya leo. Tunainama mbele ya nyumba yako asubuhi ya leo. Tunainama mbele ya hekalu yako asubuhi ya leo. Tunainua mikono yetu tukikuabudu, tukilinua jina lako, tukikuabudu, tukihimiza jina lako, tukitangaza uwepo wa neno lako, tukisema wewe ni Mungu unayestahili, tukisema wewe ni Mungu muweza wa yote. Tunainua jina lako, tunainama, tunainuka tukisema mtakatifu ni wewe, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Yesu Kristo, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Baba yetu uishie milele. Asubuhi ya leo mioyo yetu, fikra zetu, akili zetu, tunatamani wewe Yesu Kristo uje ukawe ngao letu asubuhi ya leo. Tunainama kwako, tunainuka tukilinua jina lako, mikono yetu inainua jina lako, tunalihimidi asubuhi ya leo, tukisema ni asante. Nina
tumeinua kwako Baba, mikono yetu tumeinua kwako Yesu Kristo, Baba yetu, Mungu muweza wa yote, Mungu mkuu, Mungu Jehova uishie milele. Wewe ndio tunaalika, wewe ni Mungu muweza, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unaye nguvu, wewe ni Mungu unayesimama kwenye pengo, wewe ni Mungu ambaye unapigana vita zako, wewe ni Mungu ambaye unapigania watu wako. Jehova, wewe ni Mungu mkuu, Jehova wewe unastahili, Jehova wewe unastahili kuabudiwa, unastahili kuhimidiwa Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, Jehova wewe ni Mungu mkuu, Jehova wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayeweza. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Asubuhi ya leo tunasema hakuna kama wewe. Asubuhi ya leo tunasema wewe unastahili. Asubuhi ya leo tunasema wewe ni Mungu Jehova, Mungu uishie milele, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye utukufu. Sifa ni zako, ushindi ni wako, shukrani kutoka mioyo yetu tunakupa asubuhi ya leo. Watu wako wana shukrani ndani ya mioyo zao, watu wako wana shukrani kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa Mungu mkuu. Walisifu jina lako.
Baba yetu, tafadhali, tafadhali nyosha mkono wako. Ngai witũ rekereria guoko gwaku gwatha. Ngai witũ rekereria guoko gwaku kuohonio. Ngai wakwa rekereria guoko gwaku gwa thayũ. Rekereria guoko gwaku kwa hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩtwagũthaitha tu. Rekereria guoko gwaku gwa thayũ ũrĩa wĩ wa ma. Andũ aku nĩ marabatara nĩ kũhonio. Rekereria guoko gwaku kuohonio. Rekereria guoko gwaku gwa financial breakthrough. Rekereria guoko gwaku kurehe Roho Mũtheru, kurehe ũiguano bũrũri-inĩ. Rekereria guoko gwaku kurehe Roho Mũtheru thĩinĩ wa andũ aku. Twagũthaitha tu. Rekereria guoko gwaku. Reke tuwe wonekane. Woe ngoro cia andũ aku. Woe meciria ma andũ aku. Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ. We onekana tu. Onekana tu. Wewe mwarĩrĩria. Twagũthaitha arĩrĩria andũ aku. Arĩrĩria wĩra waku kĩũmbe. Arĩrĩria ndungata ciaku. Ngai mwene hinya wothe. Na tondũ wanarũgama ithenya-inĩ. Rũgama ithenya rĩa bũrũri witũ. Rũgama ithenya rĩa wĩra waku. Rũgama ithenya rĩa andũ aku. Ha mũthingu nĩ tondũ wĩ mwega na tondũ wĩ mũtugi. Ndagũthaitha tu. Twakualika utawale.
wetu kuja utawale. Yesu Kristo kuja utawale. Wenu wetu warikagai, wenu wetu warikamuadhani. Roho Mudharu wakai, Roho Mudharu wakai. Oe koroshiado waku, oe meshiria mado waku. Na watu wadhaida, na wadakera. Oe tawara Yesu, Roho Mtakatifu wa Mungu. Wadhaida tu, tawara baba yangu, tawara tu, tawara tu Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mudharu wakai, tawara wera waku, tawara dilkatashiaku. Gai waku adamaka, namakira wera yogai, namakira karashito. Wewe umawa karashiado waku. Oi damakatu, damakatu gai, damakirado waku, damakiraro waru. Todowe gai, netodowe motugi, netodowe moiguada. Tawala baba yangu, wenu watu wetige, tuwetiga neria na korewe. Wenu watu wetige na korewe, turehete maono maitu na korewe. Gai wako tawara wera waku kiume. Wadhaida tawara karashiado waku, wadhaida tumuadhani. Wewe tuwe na mareto maitu, wewe mareto madhikiriri yaku, wewe madhirito maeroriri itu. Wadhaida tu, tawala wewe peke yako. Oi tawara gai, wadhaida tawari ariwe. Utikage muduke, noende guoko waku, noende hinya waku. Tawara ariwe, oi Roho Mudharu wakai. Ukari wetu na wadhaida, ukari wetu, ndugatumane gai. Ndugatumane mwadhani, ndugatumane redo waku. Werehe tu, Roho Mudharu wakai werehe. Kuria dhikiriria itu, kuria rariria itu. Oi werehe we mwadhani, marada werehe ariwe. Magwatereire thikũ nyingĩ, makirĩtĩire mathibitarĩ-inĩ, maikarĩte itanda-inĩ nĩ mbiro. Ngai wakwa ciana cia mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga school fees. Tawara ariwe mwathani, tawara wewe peke yako Yesu Kristo. Oi tawara ariwe mwathani, tawara kanitha-inĩ waku, tawara hujia-inĩ yaku. Oi ndukanareke mũndũ waku athinakanio. Baba twakualika, twakualika, utawale, tawala, tawala, Roho tawala, twakualika,
Jehova, wewe ni Mungu. Tuga nĩ thengio twakwambararia, we ũtũũraga ũthamakaga Mũrungu mĩndĩ na mĩndĩ. Tuga nowe wiki wa kwambarario Ngai. Tha ciaku Jehova nĩcio itũmĩte tũkinyie mahinda maya. Tha ciaku Jehova nĩcio tũkinyĩirie Ngai, tũgathamia tũnua twitũ tũgatumũra, tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, ti gũthinga Jehova, ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Thengio nĩ gũkinyĩria mwĩroreri na mũthikĩrĩria tha ciaku. Thengio nĩ gũkinyĩria mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũtugi waku. Thengio Ngai, twanyiha tu harĩ we, akwĩra nĩwe wagĩrĩire. Nĩndacokia ngatho, nĩndakwambararia, ndagũtĩĩa. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mũrungu, nĩ tondũ nĩ ciaku. Ndauga nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mwene riri, mwene hinya, ona mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũra rĩkumagio. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Amen. Amen. Thengio mũno mwĩroreri witũ, nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũthathaiya hamwe na ithuĩ, na nĩ kahinda kangĩ tũkunde tũmaĩ, tũmeditate kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũcokererie, tũgoce Ngai, tumwambararie na tumwire ni agirĩire, nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, nĩ atũgitĩra mathaithana-inĩ, nĩ atũgitĩra ona rĩu. Ngai witũ hena kĩrĩa kũharĩrĩirie, ndũgacenjie mĩtambo, ikara hau no menye he kĩndũ Ngai witũ aharĩrĩirie nĩ ũndũ waku, he kĩndũ Ngai witũ arenda wĩigue thutha ũyũ. Koguo ikara hau, we meditate kĩrĩa tũigua, meditate gũthathaiya kũrĩa twathathaiya, ũkĩmenyaga hena kĩndũ Ngai akũharĩrĩirie, hena kĩndũ kĩroka kĩega, more powerful, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũigua tha. Santeni sana. Amen, amen and amen.
ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Jehovah no hota wo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno negeretie njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Sihora igasikimanero nedumanene munene waita niwende hokera negeretie nenemeto
Hĩndĩ Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na
ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Tunasema ndiyo maana unaitwa Jehova. Tumora kanua gaku mwera nikio turauga we Ngai. Nikio turauga we Ngai ni gutuhe hinya. Nikio turauga we Ngai ni gutuhe uhoti. Nikio turauga we Ngai ni tondu wa gutwenda. Nikio turauga we Ngai ni gutuhingiria. Nitweteketie Ngai ati ni utuiguite. Nitweteketie Ngai we hamwe na ithui. Nikio turagweta Jehova. Nikio turagweta Ngai munene. Tumora kanua gaku tumwire twagweta Ngai munene. Mwire twagweta Jehova. Twagweta Jehova. Mwire na miario yaku, mwire na ciugo ciaku. Mwire ndagweta Jehova nendie nie. Nie ndagweta Jehova. Nie ndagweta Jehova.
ndagweta Jehova Jire, ndagweta Jehova Nisi, ndagweta Ebeneza, Jehova Elohim, Jehova Nisi. Maretwa mothe manene na mahinya ni maku Ngai, maretwa mothe mehinya na manene ni maku Ngai, maretwa mothe mariri na mauhoti ni maku Ngai. Ndagweta Jehova Nisi, ndagweta Ebeneza, ndagweta Elohim, ndagweta Ngai we hinya, ndagweta Ngai wakwa rohe rwa uhonokio wakwa, ndagweta Ngai munene. Somebody open your mouth unto the Lord. Tugethie na mbere na program eno, tugethie na mbere tukerekagereria. Oh, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako somebody. Weko nyomba, weko mucie, we shughuli-ini icio we thiini wacio ukiruta wira, abararia kanua gaku ire Jehova Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai. Ndagweta Jehova Jire, ndagweta Jehova Nisi, ndagweta Ebeneza, ndagweta gituro giakwa kiromu, ndagweta ngo yakwa, ndagweta rĩũrĩro rĩakwa hinya wakwa, mũndeithia haha nginyĩte nĩ guoko gwaku, ona hau mũthenya ũkinyĩte nginyĩtio nĩwe Ngai, na rĩu no ndĩrakwĩhokera mathaa macio matigarĩrĩire gũgĩgatuka, ũngitĩre mĩtino yothe, ũngitĩre Ngai, ũhithe Ngai, ũndigithũkanie Jehova na mĩtego ya mũcukani, ũndigithũkanie na mbara ciothe, ũtuĩke wa kũhotanĩra. Ndio maana nakuita Jehova Nisi, ndio maana nakuita jemedari wa vita, ndio maana ninakuita Jehova. Somebody call upon the name of Jehovah. Mwite Jehova, mwire ndiragwita Jehova, mwire ndio maana nimekuita Jehova. Tumura kanua gaku, open your mouth, tukimuthathaia nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, kũmũthathaia, kũmwĩra nĩ wega Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ta waku. Wewe ni mkuu, wewe ni Mungu, ndingĩkũgerekania na ũngĩ, ndingĩkũringithania na ũngĩ. Ndagwĩta ngo yakwa, ndagwĩta hinya wakwa, we mũndũĩrĩri, mũtheru wa Isiraeli, Ngai wakwa gĩtũũro gĩakwa, rĩũrĩro rĩakwa, hinya wakwa, my daily bread. Oh my God, feed me till I want no more, my God and my Father. Ndio maana ninakuita Jehova, hiyo ndio maana ninakuita Jehova. Nikio ndĩragwĩta Jehova, nikio ndĩragwĩta Ngai, Jehova Jabu, Jehova Jire, Ngai wikaga, Ngai ũtũmaga maũndũ makagĩa, Ngai ũtũmaga maũndũ mahotekeke. I bless your name. Jehova, kwa kuwa umekuwa mwaminifu, kwa kuwa umekuwa mlinzi Baba yetu, kwa kuwa umekuwa Mungu mkuu. Ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Mungu mkuu, ndio maana unaitwa Mungu uishiye milele. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu Baba yetu. Ndio maana unaitwa Jehova. Mbali huu ni nguvu zako, mbali huu ni uwepo wako,
bali huu ni fadhili zako Baba yetu, ndio maana unaitwa Jehova. Ngai witũ nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtũrokera mathaa maya, tũgũthathaiya tũkwambararia mũno, tũkũgoca na tũgũtũũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe rĩera rĩaku rĩa burĩ ũtanatũrĩhia Ngai. Amũthingu nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe rĩera rĩrĩ rĩa burĩ, nĩ tondũ wa gũtũgitĩra na ũgitĩri wa magegania. Amũthingu nĩ thengiũ Ngai tondũ wa gũtũhe voices, tondũ wa gũtũhe tũnua, tondũ wa gũtũhe camera persons, tondũ wa gũtũhe madramist. Ngai witũ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũma Mwathani ũtungata ũyũ ũkinyanĩre Mwathani. Nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgitĩra meciria maitũ, nĩ ũndũ wa gũtũma andũ aku marathimwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa gũtũma andũ aku mone hinya waku, nĩ ũndũ wa gũtũma andũ aku mamũkĩre kĩrathimo gĩaku. Nĩtwacokia ngatho Ngai witũ, nĩtwaraha mawĩko maku, nĩtwaraha mawega maku, tukiuga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwakwambararia mũno, nĩtuuga wĩ mũnene tondũ nĩwatũnenehera, nĩwatũkũmĩra mĩrimũ, nĩwatũkũmĩra mathirĩ, nĩwatweheria cioho-inĩ cia nduma, nĩwatweheria maruo-inĩ, nĩwatweheria mathĩna-inĩ. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa kũririkana ndungata ciaku, nĩ tondũ wa kũririkana eroreri aitũ, nĩ tondũ wa kũririkana mũthikĩrĩria witũ, nĩ tondũ wa kũririkana kanitha waku, nĩ tondũ wa kũririkana wĩra waku kĩũmbe. Twacokia ngatho tu, tuuga wĩ Ngai mwega na tuuga wĩ Ngai mũtugi. Nĩtwagũtĩĩa, twakwambararia na twakwĩnyihĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Thank you Jesus. Twagũtĩĩa, twanenehia rĩtwa rĩaku na twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ ũnene nĩ waku, hinya nĩ waku, thayũ wothe nĩ waku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi nĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you, thank you, thank you. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Ngai. Twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho, twauga we nĩwe Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩgocagwo na rĩkumagio Mũrungu ũrĩ tha. Thank you nĩ gũtwenda, thank you nĩ gũkinyania na ithuĩ hau. Asante Mfalme. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, we mũrũmĩrĩri wa tabarĩra ĩno ya ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai, njĩtĩkĩtie atĩ wega wa Ngai nĩ wa gũkinyĩra, njĩtĩkĩtie nĩ waraha Ngai na wamwambararia o ta ũrĩa maandĩko make matwĩrire twĩke. Maandĩko mauma thĩinĩ wa First Chronicles na chapter 16 na tũkwambĩtie hau 8 nginya 9. Ngai wa muoyo akĩrĩria gũgwĩka wega na gũkũrathima, ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ twathiĩ tũrĩkĩrĩirie kĩbindi gĩkĩ, ndingĩriganĩrwo nĩ gũkũririkania twĩna mahoya ma o mweri marĩa magakorwo o gũkũ kanitha-inĩ ũyũ wa Njatha-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, mweri 4 mweri wa kanana, na gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Friday, tũgĩtungatĩrwo nĩ ngombo cia wĩra wa Ngai, our Archbishop John Githire na our Bishop Lesho Wangari. Karibu sana, na Ngai witũ akuhotithie, akuhe tigiti, akuhe ngoro ya wendo na gũkinyanĩria mũthenya ũcio, nĩ tondũ nĩ mwega. Arĩa tũgũtungataga nao, Tumana Nyambura, Tumana Chiro, Tumana Kamau, Tumana Njatha na Tuma na Kush agĩtũprogramĩra. Nĩ Tuma na camera people aitũ, na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmeka wega. Ithuothe tũrĩ arathime, noguo twetĩkia nama
ati tũrĩ arathime na tũrĩeke wega. Onawe harĩa ũrĩ ĩtĩkia wĩ mũrathime nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũkonana mũthenya wa rũciũ mahinda ta macio. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Shalom, shalom, shalom. Kĩriganĩro gũcoka haha. Theophilus TV, Murata wa Ngai.